Ahũri a biacara a thoko cia mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado mena gĩtũmi kĩa gũkena thutha wa gavana wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku gwathana thoko icio kũhingũrwo kuona ikoretwo ihingĩtwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Yenu kwa sababu Kajiado ndio mojawapo za kaunti ambayo inachangia pakubwa nyama kwa taifa letu. Soko lenu la ng'ombe ambayo iko hapa Emali na huko Bisil, Shompole na Kimana sitaendelea kuoperate ikifuatilia maagizo ya Wizara ya Afya kuchunga hali ya corona isienee na wananchi kujilinda wenyewe. Thoko ici ciahingirwo nĩguo kũhotomia gũtherema kwa homa ũgwati ya COVID-19 kuona riboti ya mbere bũrũri-inĩ ya mũrwaru wa homa ĩyo yaumĩte kaunti ĩyo. Akĩaria Gavana Ole Lenku nĩaugĩte akinyũkĩtie ikinya rĩrĩa amu thoko ici nĩkuo gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari memathagĩra ũboco na kwa ihinda ahũri a biacara nĩmatũngĩtio hathara nene. Kajiado ndio kaunti ambaye chakula nyingi inatoka, mambo ya horticulture na mambo pia ya nyama za mifugo zinatoka Kajiado, ndio inalisha taifa hili haswa Nairobi. Niwahakikishie Wakenya kwamba your food basket Kajiado itaendelea kuwajibika kuwatolea Wakenya chakula, na tumefungua njia kuhakikisha kwamba hiyo chakula imefikia Wakenya. Tumeteseka kwa ajili ile soko imefunga ghafla bila kueleza wananchi, lakini siku ya leo tunashukuru gavana kwa sababu amefungulia sisi soko. Ona gũkĩrĩ ũguo, endia na agũri thoko-inĩ ici nĩmorĩtio kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe.